Ni aikari a itura ria Kitogo na Bandari wadi-ini ya North Kinangop magikaya iguru ria barabara ino iria marauga ikoretwo itiganiirio kwa ihinda iraya. Aikari aya maugite ati mihang'o ya gutwara magetha ma migunda ya thoko ikoretwo igitharario ni ndoro nyingi iria iri barabara iyo, guku ciana iria nini cia thukuru igicungiririo guikara micii kuona no matwarirwo cukuru. Barabara itagerekaga, barabara ituhete thina matuku maingi, barabara andu makwiriire, barabara arwaru matihotaga gukinya thibitari, atumia matura mayagiro ciana haha ndoro-ini ino, ona ciana citu tugatumaritwo moru, tugetwo nding'oe, tondu tuturaga thutha ta miting'oe. Ona mihang'o ya ukui ni ithararite itura-ini riri kumana na guthukanga kwayo. Aikari aya riu marahoya thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwika mituki guthondeka barabara iyo. Nakuo kaunti-ini ya Murang'a, aikari a itura ria Mumbi ni macakaite gwikururia kwa waki wa barabara ya Mumbi. Kuringana na aikari a itura riri, mwene kandarathi uria uramiaka ni arekururia na aita mahiga matiramondwo, undu uria uratuma andu mage gwa kugera. Muikari wa uko aregeraga ha kundu ino ni ya ngari, ndona ngari igiri cikitukana hari muikari wa uko aregeraga ha. No riu afadhali tondu ona twakirwo barabara ya rami ni kuhingura guku. Aikari maugite gwikirwo rami gwa barabara ino iria yumite kanitha-ini wa ACK wa Mukuria Hungu ni kurehe uthii wa nambere itura-ini riri. Ino ni imwe ya barabara iria cirekirwo rami guku Kiharu. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.